Mambura ma thigukuu mokaga na ikeno nyingi iria rimwe na rimwe icungagiriria mitino ya barabara. Kuri uguo, arigitani kaunti-ini ya Kwale nimoritie Muingi kwiyumiria na njira nene niguo kuheana thakame thibitari-ini ya Msambweni iria marauga iri na unyihu wa thakame. Maita maingi ungirora ta twaruta thakame umuthi kuri arwaru metereire thibitari thakame. Na riu out of the 50 cigoko turutite umuthi hakuhe 25 cigoko cina arwaru metereire guthi gwikirwo. Watuika twina nini fio kwoguo ona thibitari lab itu ndikona thakame eiganite mathaa mothe. Arigitani aya maugite thakame no ni iguteithiriria atumia aria mamifataraga riria maraheo ciana. Riria tuguteithia atumia kuheo ciana maternity, maita maingi tuonaga atumia makigia thina wa kura thakame nyingi, na riria tutari na thakame ni tuonaga atumia ingi muno magitika ni undu wa undu ucio. Aikari a Kwale ni mambitie kuhimbiria ritana riri na njira ya gwikinya ceceni-ini kuheana thakame. Ni twagirirwo kuirutira nigetha andu aitu mahote guteithika. Na ningi kuruta thakame ti ati ni guthira mwiri-ini, no ni guteithia tuguteithia kuruta tarita temwe kana igire ni gukurigana thakame ya mwiri-ini waku. Aikorwo andu no mahote kuirutira tuherie kuruta thakame tuteithie andu aria me thibitari marera thakame. Miza wengine azinawaje watoe damu, because you never know about tomorrow. Labda kesho utakopea mmoja wao ambao watajidamu kutoka kwa wengine. Gicunje kia 90 kia atumia aria makuaga makiheo ciana makuaga ni kura thakame nyingi. Ritana riri rikirigiririo guteithiriria hari kunina ikuo iria ciumanaga na njira ta ino. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru.